Mbare iria ironeka cia kiuteti iretetwo ni njatukano ya mutongoria wa bururi na munini wake. Andu a Kenya ni mekuririkana andu aya matuboire kura mari andu eri na katiba emerite marute wira mari andu eri mangigwa matirabotana na maremwe ni gwikara ndi meiguane matige guturetera bituko. Na turaririkana kiumia kithiru National Security Advisory Committee kana gikundi kiria gitaraga mutongoria wa bururi maundu ma security gikiuga ati micemanio nirigiragua mangionete miega na turona maundu acu mekika weekend yo yarathirire maretikiria mucemanio rari bondo na maragiria mucemanio uragirirwo ni gukorwo wi Kisii. Muki niwe ukaga na uhoro ndingimenya kiria kiramurehe ona ndingihota kuhunjia ndingihota kuga goka Kanyinya-ini kana andu ni a Nyakahura kana ni aku ndiroiga ona hanini. Deputy President agirirwo guthie no ni ateithiririe munene wa bururi maundu maria marikuo ako ni COVID akaba akaheo wira ni president wakwirwo tugwiko no na angikorwo munene wa bururi ni igite uteti wa biotiganwo naguo ti hindi yoteti riu ni gukuria turakuria niguo twagirirwo ko tugika tondu uria turenda gwikwo no uria areka Deputy President ni gutwira miaka 5 tuko turiaga uteti kuma kiroko kinya hwaini riu ngithii gukora tutundu tari hindi yo igane aguka andu mambiririe kwibanga makiuga ne agoka agatiga ki